yetu video ya beto kiabiria o mundu abe amenye mbura yakwa ni iyo ni kindu kimwe kia bata muno na amenye imera tuya tugieta gitagira kia bururi tha ici twehariria mbura ya nene iria turatanya iria ikoragwo eri nene uguo niguo kuri tondu hari kimera kiria giki nini kiambagia mweri wa 10 ikarikia ki ba December na no wega arimi mathikiririe mbura ndihana mushara ati ambagiria mweri umwe no kinya ndikarume turamuga ithuĩ yari he riu kuri hindi mbura tari guguo ni tuthimaga mbura ni kubake cyoke hanini nigetha tumenye mbura ya handu yurage iri kuri twikaga atia kuma 1881 ndauga mwaka wa 1881 kuria Mombasa Portraits ndio twekirire linkage ya mbere Kenya riu mbura yo ugathima o muthenya o kiroko thaa 3 ithimagwo thaa 3 thi yothe ti Kenya yothe thi yothe nigetha tukamenya atiri mbura kurite kiwango kigana atia mathaa macio 24 ugathima kuma January 1 nginya December 31 riu ni ukurora mweri wa gatatu ri yaringiire ha na kuga mbura ni kuringa ri ni riria wathima milimita 20 kithimi kia mbura thikũ ĩmwe igĩrĩ kana ithatũ hau nĩ wauga mbura nĩ yaringa milimita 20 niki niyo njiganu kugunyia ikugunyia ũngĩenja na hari ũguo ri harĩa mbegũ ũguo inyugo nĩ tonyete thĩ riu yo niyo milimita 20 na nikio tugaga wega ingĩaga gũkinyira hau milimita 20 tugaga nĩ yagĩa na force touch na nikio wonaga ciumagira iacoka ikoma murimi akaboco gikate kuhanda ringi thitiguo githiu riu ri twamenye mũndũ kona mweri wa tugeta riu ũguo ri ndumagira session yakwa ya Thika for example aha hetagwo high level kadi twina session hau tunengikangima kuya nemweyo yekbirie guthima mbura 1959 mbere nginya uhuru twetwo dikiria independence ukuwiathi ugathima 1959 yaringire ri hau na yakire ha riu no ani ugucoka ugia fridge haha ni hweringagira then ukamitukanira yothe kuma haria yaringarire nginya haria yakiri 1959 nginya haria turi na nikio tuonete ni undu ugaruruku wa riera kiwango kiu nikirathie gigicenjagia rugo niguo umenyaga mbura ya gwitu ni ndiku na nikio nguria murimi wothe to riu ni twenda tume uhoro wa njata yo kurimaga twamita kilimo biashara katigo riu uguo nigetha ukamenya ya gwakwa ni iriku report ukomiona he mundu wa ngirigacia to ringi no ule mundu gukagwa kwa office okuria munaga wa county commissioner to ndu ti deputies counties riu uguthi office ya county commissioner we to ndu kota guthie kuure aria na mundu wa ngirigacia ithe tiguo mundu wa ngirigacia na tu mathomithitie nio wi mbura yakwa ni koragwo ri agakwira riu to ndu nikio ndahingura hogo machine ino ati werwo mbura ni nini ri wako ni milimita wako kwa ni kuona milimita 400 ri tauge uko weri nini hari kunyiha maita meri hari kunyiha na rigitukaga highly depressed uko eni ni makeria ndetigo ri guguo ungiigwa kwa ni kura milimita 400 ri na thai tauge guka 300 ri urahanda mbegu yake iri irabatara milimita 400 ndiro gwari uguo tau nuona andu ungirora matura-ini ni ndioria rimi kuri andu na biashara ugareke weherere ka ndetigo ri uguo he hindi urona mbembe ni irorire ugithie nginya na bara uguo handu wa mundu enderie mundu ina ng'ombe ri ndetiguo aida iria akiugaga kone ya urenge imwe ndigwa murimi akiuga oyo imwe niguo ona turaugaga itno igwa itwa akiura atakiura control bura ni matanya nduri matanya macio ri na nikio tugaga ya bari ogete-ini nona kuga koguo ungienderia mundu wina zero grazing uingizio muhuko ukona cia kugura mbegu mavuti macio tondu akwira ni yake ndetiguo tari we ngijefu twarugirio nae haha tukiuga atiri nyoti mbura igacererwo Murang'a ni yaurire November 2 ndetiguo ri uguo na yuraga mweri 15 ni mundu ahandite mbere hate mweri 7 nikio twakwira thikagiriria tondu tau gwika focus tire focus niki ni ndumiriria uri uratanya ugakorwo kuringana uria witha ici to mwaka orora thiwarira nginya siasa nginya shiringi uri gwika igwika ta focus ni ya maundu maingi riu karora ati we murimi ni twakwira ino niyo mbura yakwa ikoragwo irini tau turauga ati kuma rero ugire mbura uko ini riu tambo menye yakwa ni iriku iri ndwari yoguo yakwa ni wakeri cenjia urimi riu ni twenda andu macenjia urimi ya marimaga wambere ni twenda andu matige gucimba migunda tondu uri uracimba mugunda no ugura uhingurania uka expose hari
Idetiguo. Angĩkorwo haha ndũrahandĩra haha rĩ wahoria ki. Mami atĩraga atĩ tũhandĩte ndikwenda kũhũthĩra kiugo kĩu tondũ nĩ marima mwatheca handũ ha kũharĩria mũgũnda. Rĩu ũraharĩria kĩrĩa ũguo. Rĩu tũrenda o ũrĩa ũraũharĩria ũkaũ expose harĩ kĩrĩa mĩrũri ya riũa. Idetiguo rĩu kĩrĩa ũguo. Noguo ũrugarĩ ũrakorwo ũkĩingĩha tĩri-inĩ ũguo. No waga kũhutia haha rĩ kaũgunyũ karangĩrĩ ũguo. Fieka huhĩra. Nginya no matũmaga ndawa cia kũhuhĩra. Idetiguo rĩu ũguo. Ara laini ũguo ware wenja marima rĩ. Idetiguo arĩ ũguo. Nĩguo. Rĩu kabura karĩa gothe kaura rĩ karĩikaraga ũgunyũ-inĩ ũcio. Kũrĩ andũ aingĩ magĩkwĩra no gũikare nyoka. Kũraikara nyoka kũ? Idetiguo. Mũgũnda ndũbatiĩ kwana sitting room atĩ nĩ mũtheru. Mũgũnda nĩ gĩko. Atiguo ũragere kikũu arage itambaya gĩthio ũguo. Gũtirĩ mũgeni aracera mũgũnda waku. Mũgũnda nĩ gĩko. Idetiguo tondũ nokĩo kĩrabutha kũbutha. Rĩu rĩ ũkorora atĩ ndũnacimba. Wa mbere nĩtũrenda andũ tũrauga minimal tillage. Na ndĩraria ũũ nĩ ũndũ ũmwe tondũ mũndũ no njuge nĩkĩ gĩatũmanjaria. Kuma mwaka wa 2014 twaruta ndũmĩrĩri tũikaraga thĩ na andũ a ngirigaca. Tondũ